ũngĩrĩa ũtarĩ na gĩthimi rĩ nyambu kĩrĩa ũritũ ũmwe rĩ mwĩrĩ wa woya kĩrĩa ũrenda kũhũthĩra icio ingĩ cigagwo cigatuĩka kĩ maguta na nĩkĩo wĩigua nĩ ũkũigua ta higo ĩno ĩragwo ko nĩ atumia mena nyama ya gĩkũyũ ena higo ĩ haha ĩtarahana wega kwoguo kũrĩa nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa no tũrore potion ya kĩrĩa tũrarĩa ti kũrĩa tu ũhũne kana ũkarĩa irio iria ciragũteithia na tareke tareke twarĩkanĩra twaiga andũ amwe mũndũ aigaga atĩ niĩ nĩ ndeko ndekĩrĩa ndĩrenda na ma cravings nakĩ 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 na ngĩona nĩ mageragia gukorwo ati ni marageria gwitungumania no undu karega guka rekeru tuke horo wa mundu riu njia kuigwa riu enaga thina ka koritu tu anjagia ha mundu njia kuigwa riu thina ni mandona dino ritu no ritu ni urathumbura ngwanjiriria ha okay mundu angiona ni arathumburwo ni uritu ri one thing angiko ndungihota guka kunyona ri mundu no ethondekere mucii kuga no withondekere mucii ni kuga atiriri ona tutari nawe ri wona ni uraritu ha ri wagirirwo ni urore thani yaku eigana atia na tikuria nigetho hune ria irio iria ciragutethia ti machakura uri irio iria ciragutethia tawo ngirora andu ingi mangiruga ri ni ni meka gicua ndaruga ri gutire irio ndiraruga sitari na vegetables kwoguo ukuria portion ninini ya irio wikire vegetables nyinge na ukorwo wina tumatunda twaku icio tũrĩaga tu tũrĩe tagacoka ha thutha tagacoka ha thutha wanjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩa irio rĩ nĩgetha ciũke cituĩke fat deposit rĩ nĩ mwĩrĩ wakwa waremwo nĩ gũthĩa irio ĩkorwo nĩ condition ndĩnayo ya mũrimũ rĩngĩ ona ti ũndũ wa mĩrĩre kana nĩ mwĩrĩ wakwa waremwo nĩ gũthĩa irio kwagĩrĩire mwĩrĩ ndũngĩremwo nĩ gũthĩa irio tondũ one thing ũngĩrĩa potion ĩrĩa njiganu rĩ na wĩtĩkĩre ũnyue maĩ ta rĩu andũ matinyuaga maĩ tau no noguo kwĩna mbura rĩ andũ aingĩ matinyuaga maĩ mũndũ anyuaga maĩ tondũ nĩ anyota no ngĩgakinyĩrĩra nĩ kũnyua maĩ tondũ no anyota rĩ that means mwĩrĩ waku nĩ dehydrated twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyua maĩ at least ũkanyua maĩ rita ĩmwe kana rita igĩrĩ depending na wĩra waku tau hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte mũndũ nĩ anyuaga maĩ mũno tondũ nĩ ũranyota kana kũigua mwĩrĩ waku nĩ ũrabatara maĩ macio kwoguo ũngĩaga kũnyua maĩ rĩ nĩ ũkuona kũrĩ andũ maikaragwo na thikũ ithatũ kana wiki mũndũ atarĩ athiĩ nginya kĩoro which is very wrong tondũ rĩu rĩ ndarĩ na bowel movement cirathiĩ tondũ we no kũrĩa arĩaga mũndũ ndarĩ nyua maĩ ararĩa tu irio arĩ aihũrie nda no ti arĩe kĩndũ kĩramũteithia nĩ nyonete gũgĩũka njĩra nyingĩ mũno cia andũ gũte weight kana mũndũ nginya kwĩna nyamũ ndĩraigua atĩ mũndũ tarĩ wekĩkwo nĩ ndĩ na nda nene mũno rĩ nĩ ngũthiĩ nenguo mara kana nĩ ngũthiĩ njĩkwo atĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũte ũritũ njĩra iria njega ciĩtĩkĩrĩkĩte na citangĩthũkia mũndũ thutha-inĩ gũkĩte rĩ nĩ irĩkũ na no tũcirore ciothe na tũrore nginya advantage ciayo njugaga atĩrĩrĩ ũngĩkagĩa maguta maya rĩ ndwamagĩire na mũthenya ũmwe ona ũngĩkanũra ndwarĩire mũthenya ũmwe nĩgothe ũtunguhe it takes time nĩgetha ũkinye harĩa ũrakinya na wone ũritũ waku nĩ mũkĩru kũringana na height yaku na nĩ ũkũ compare height yaku na ũritũ waku nĩ ũkũmenya harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinya ngai atĩrĩrĩ mũndũ ndanoraga na mũthenya ũmwe na ndahĩnjaga na mũthenya ũmwe na ĩkũ kiugaga atĩrĩrĩ atĩ kĩrimũ kĩarĩa kiugaga nĩ kĩanora kĩahũna kiugaga nĩ kĩanora mũndũ ndanoraga na mũthenya ũmwe na ndahĩnjaga na mũthenya ũmwe kwoguo njuge atĩrĩrĩ njĩra njega ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ tiga gũteng'erera maũndũ ma naihenya kĩndũ no gĩkwagĩrĩ no niĩ kĩrege kũnjagĩrĩ kwoguo tũrĩrore potions citũ cia kũrĩa na korwo rĩndĩ nĩ ũrĩte na okay nĩ njiguaga ũru mũndũ oka akanjĩra atĩ niĩ neli niĩ ona kũrĩa ndirĩaga ndiũĩ noretio nĩkĩ ndũngĩnerio nĩ rĩera no nginyagia ũkorwo nĩ ũrĩaga tondũ nĩ mũndũ agakwĩra ĩhĩ nĩ nyuaga cai ona ndirĩaga cai ũyũ mũndũ ũyũ aranyua rĩ cai ũyũ ongagĩrĩra cukari mũingĩ biũ taguo ngĩtara mũndũ ũyũ anyua cai ikombe ta tuge anyua ikombe inya mũthenya na kũrĩa angĩ manyuaga makĩria no cukari arekĩra mũingĩ ũngĩtara cukari ũcio anyuaga in a week ikombe inya na rĩngĩ arekĩra cukari igĩrĩ igĩrĩ kana ithatũ ithatũ gĩkombe kĩrĩa kĩnene rĩ akoragwo eĩkĩrĩte erogete na kĩndũ kĩigana atĩa ĩ tondũ cukari ũyũ woka gũgũthũkia wathi kũdipositwo ta kĩ ta maguta kwoguo rĩ mũndũ kuga ndarĩaga no nĩ anyuaga cai mũno rĩ cititwaranaga tondũ cai ũyũ ndũranyua wĩndubia cai ũyũ nĩ ũrongerera cukari kwoguo okorwo nĩ cai ũranyua tũ minimize cai ũrĩa tũranyua msayo to amini mais to itekere kunywa ke tuitekere kunywa mai kwa na jira gwerera kujira intervention ya jaga ya kurorito ni kiria turaria ni kiria turaria you are what you eat okay yes na watira mai adu matinywa mai tani de very poor
Ne na kia na nyonge kwa na kawe na godi zaka. Kada yani ya kwa nini head. Kada kwa maima kimana jemo kana jirege. Tijohi. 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 Na deigo gwo tondu he client wako ajiriri atiriri. He ni ni nyua johi. Johi the timai. I mean. Dari uhoro wa mai dinari uhoro wa johi na dinari uhoro wa sai. Mai. Tutaru mundu ri uranyua johi ri ni akoragwo aki slow metabolism yake. Kuguo johi timai. Sai naguo timai. Kuguo twitikire tunywe mai nigetha tuhakohota ku flush out toxins iria shimwiri. Na actually mundu ranywa mai wega ri nuonaga skin yake ni tha kuguo ndakwira skin yaku ni laluku wega na ndamaka kuigwa ndunywa mai. Ni nywaga no ti tiguo ranjira ati ngatarate ni lita cigana. But I drink tarumu no nywete ta kindu lita imwe. Wow, that is nice. That is nice. Kuguo mundu nywa mai ri ni ukuona ngothi yake ni thaka. Nio kuona ni akoragwo hindi ciothe mundu nyua mai ginya ndwara ciake ni ikuraga wega ginya njwire ciake ni ikuraga wega na githithi giake ukona ni githaka na mundu uyu ndahanaga ta mundu he gukururira ku mundu akuriragirira ino kona nge ginya ni mutuku wita gutuka gothita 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 ukona mundu ni athitite githithi tondu ndanyua mai makuigana na ngothi ni kaha na ngathi ikahana ta ke undu kiho kuhunyuka kuhunyuka na ta mundu ena tuma mathemithu haya irio tukuria wanjira na irio twagiria kuria tukuria irio iriko irio no nginyagia turie no turore portion tare uri okoni carbohydrates iri twagirirwo ni gutinia dinaiga tutikarie twagirirwo ni gutinia carbohydrates ukaria okoni gakimo karia gakima kani no gekira thukuma nyingi no gekira tunyama twaku no ka carbohydrates ugekira kanyamuka nini muno tondu ri ndiri tawo ngiona mundu mutungu ri ona tari mutungu muno kona mundu ena ndari maguta mari ya store ete ri korwo no ahote for the first 2 weeks angekondu ina murimu winaguo no abio tigane na carbs nigetha mwiri ukorwo gicina maguta mari ya already store ete ukorwo gicina maguta ruri ya gekira hedete yo ati uri age ke weheria carbohydrates ni ukuria nyama theri na ni ukuria nyama na mboga eh ni ukuria nyama na mboga okay ni ukuria matunda meho na ni ukuria vegetables itinda to nginyagi ati uthi ugure itunda ria goro ria itunda riria ri available hu hanyu yes kana itunda riria ri likurite yes in season is haya tukuria theri ko tondu to kuria ni hari matha ni hari matha makuria haya ni ku dependa gina riri ni ku dependa gina wira wa mundu tondu tari mundu wa mjengo ri ndungimwira ndungimwira ti ari eka kimakanini tondu wona wira uri arathi kuruta ri ni arahuthira energy nyingi muno koguo ona ngikira ngima ndarona mwena uri ongiri kiria ari ire ri ni akohota guthi gucina na wira uri araruta koguo wira wa mundu ni uwekaga atia ni umataga riu tawe ri wi guku uri ona guko kunjira ni uthagira hakiri nyingi muno ri ndwagirirwo ni kuria kaportion kanini kuhuta kwe yes kuhuta kwe hakirini ungikira weciria we muhutu ni ukuhuta haya kwina mundu wina sukari okay no nginyagia rie arie kaportion kanini no ndakaikare ate kuria ndakae kugwa ini kwaga energy arie just a small portion haya na imatha madha juu ya tiriri gutire tha mundu atangiria no tha cia hwaini ri ndwagirirwo ni kuria no thiu gakome tondu riu kiria waria ri ni wasto wathi gukoma kirahuthika naki gikuigwo ta maguta kwoguo waria hwaini ri urie tene no ngikoma matha maku ni undu wa wira ndungihota kuria tene ri kwoguo kiria waria ri urie just as akiria ka kamil gatari karito but urie utana koma uikale like 30 minutes or an hour before ukome tondu turia gikima kinene mundu agacoka gathia gakoma hindi ero ni ya mundu uria nomo ni mundu urenda gutewitie kwanjia kuria tia ero ni ya mundu tari iyo ratutaririe ni ya mundu tari muru aru tondu uritu ni murimo yes ko na uritu ni obesity ni murimo ni murimo in fact na ndonia kundu kugema free mage obesity ni ratika a serious concern ginya thirikari ka cia mafuri mana mage ikanjia kwa na guko kuona guko niguo turorete niho turorete tha ici tondu tari ungiroro uritu wa mwiri ri mundu ya wino rito kaingiri ni akoragwo na high blood pressure mundu wino rito ni akoragwo na diabetic haya mundu wino rito ni ukuigwo na okoni gukoma ri ekimorotere kiho tonda hotaga kuhihia wega yukaigwo tuku kaigwa mundu ena kimorotere gitari kiega mundu uyu aturaga nogereire mundu uyu aturaga nogereire mundu uyu
ni ukoigua kiuga ni araturuo ni maguru ni araturuo ni mugongo na ndo ingik actually client ide nyingi ngoragwo nacio ri mundu na ikarera gatanda daika nyinyiga ni araturuo ni mugongo no ni uritu uria utumite akorwo naguo niguo ratumeke atia aturuo juge uritu we mathina maingi muno uritu we na mathina ona kaga shape ya mwire no kaga self esteem tota uo kiingira matatu wirwo matatu ne oka netigetie mundu mwe wirwo kana wero hatire space simply because ne makorora makwire no urihire double tondu no maroro uri awike atia kuguo ni ukuigua ruo oko ni ciana ri ciana iria twina cio ri ciana ici tari most uri atwakoragwo tene ati ni twathia guthakana neighbor ciana twatuire maturaga nyumba ta na tatu remote twa ngari maturaga na remote tha cio the ni ta waipa cia ngari mwana turaga gite giteini ariaga no ndathia guthaka oko ni tayo gioka guku ri ona ngienda gutumana kindu ri njirogyo thia oko ya ngari yaku oko ti uguo ri ugwita mundu wa nduthi kuguo na tutire exercise twikaga no itene ni twathia guthaka ni twathia kurima no ri uwo muthi uri gutire exercise twitaga twikaga tukoragwo tu twi immobile tukoragwo tu handu hamwe wenda kindu ta u hindire nyuma hari ari handu ha uke unjire ri ni thimu hurire njirwo njoke uregire gukanike nyo geji edire at least weke to exercise no urenda uko we immobile uikarite tu handu hamwe na maudu ma mokire ndo ameturita ndu thini cia huthirie maudu nginya na kuria gicenjo nyona mami ake handu to athiaga ikinu magoro no nginya wega tuthi kanetie gatuthi urocio ni utumaga mireito enene he tondu gutire exercise tureka kwoguo environment iria turi thaici ri ni ratuma tunenehe no ni kwenda kwa mundu tondu tari ujoroge ri tigwo thayo ukiratebea gotire exercise twikaga tukoragwo twi immobile miturire ito yatwikire tuturaga handu hamwe niguo kwoguo gotire exercise twikaga kwoguo na kiria wari ari ngiguikara ku o hau nduri undungika oko ni nyumba ri nduri no witanire utinde wiikarite thi ugitano ugitano na nduri wira uraruta hadumara hemudura kira aka yuria tiriri riu mari nima nigu ditungumaniria thire nginya ji maundu mumu thi araiga nginya twikiraga tarumuri mujago ni akanjira nginya ngwe mekiraga mai dimu mai mahio dimu akatura nyua mai madimu no gutiri handu witira ati ona gramu imwe ugitara mieri ta datu cigira kiro atiriri witi ngigathi ni ikaraga no witi kuingira ingiraga papa no ingigathi ni ikaraga njugi atiriri ni ndirahura gym no njugi atiriri riri urathie gym ri you are building muscles eto ndu riu riri uroya indo ku ugikaga atia ri ni muscles ureka atia urathondeka no hede ole no na no athondeka muscles no do break ite maguta kwoguo ri urahanden maguta maria me mwire mbere ya wabe wiki atia uma break na muscle ni dito ukire ngukira maguta tondu maguta ni mahuthu kwoguo ri ugithie gym jugaga atiriri wabe u break maguta maria wi nacio nikio ndi haha twabaga tuka break maguta kwoguo riria uroka gwakwa ngukira gym wabe utigane nayo tondu urathie ukahanden ki the fat deposit. Kwogo no ginyagio break maguta macio utana baguthie kuma farm up. Kwogo twaba ku break maguta utana baguthie ku farm mwiri. Tondu riu riria wa harden maguta ri urikinyaga ratiri ukona drum move ringi ukona ni kuongerera wongerera ukaraka ukarakara. The other thing is no ginyagio menye uria wagirirwo ni kuria. Tondu ti ume gym usoke uke wikira irio ati mwena uri ongidirona uma gwika atia. Kwogo kirio cinirio ridi ni waso no wasokia. Kwoguo rituraga urakarite haya ugwo ndaiga uhoro wa maĩri andu matinyua maĩ na wona wanyua maĩri ni ura flush toxins kwoguo ngaiga atiriri wait ni kiria turaria na hekindu uragwetagia ya bata muno andu aingĩ meciragia ati o ũrĩa ũrathiĩ kana gwĩka tizi nĩguo wĩitie rora nĩ kuongerera wongerera hinya na hĩndĩ ĩrĩa wongerera maco cianene harĩ nĩguo gũbatara nyama ciagũka kũingĩra kũu nyama ici irathondekwo no cells ici na kĩrĩa ũraria kuo no wongerere ũritũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ gym ũkĩra kũhũthahũthia tondũ rĩu wa build muscles kwoguo wakinyarĩra tiri ũrikaraga hĩndĩ ciothe ũrakarĩte ukona arafu mũndũ rĩrĩa e rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũte wĩitirĩ nĩ karũgendo karitũ ũtangĩthiĩ on your own tondu ni ukwona mundu ni ukwenda mundu wa gugweka atia wa kumotivate tau re uta uta gwito ri gungiuka ri ni tumika gishua depend andu aria nene ri ni ma loser gwit na ihenya gukira andu aria aceke to ni ugukwa mundu ni oke na kilo igana ria 35 no wona amenya uri agirirwo ni kuria ri ni akuhota guteaga kilo o muthenya o muthenya o muthenya at least
wiki ya bere deno ya iguru li. Tondu kuri andu anene fiyo deno ya iguru ni kora guwethirite completely, completely. Just within 1 week. Mm. No deno ya adhiri, ino odheto so area li. Ni ikara gaya gigadhi ye. Tondu niyo, niyo ekuete maudu maigina. Niyo erehaga diabetic type 2. Mm. Nethiaga together na love handles. Mm. Na taa ilishi shigo kumugongo. Tarake Julia, uli heha doye mudu rajira atiriri. Mm. Nige nijine je dago teweiti. Mm-hmm. No da teweiti li, hororo kagaguwe. No, we are not really. Hey, in specific areas, she can't lose weight. Okay. No, we can't lose weight. But we are when ujira yago teweiti dakwela nika rugedo, ga thafari kafata ragadu, eri. Nugethie thafari ya kiri ya wewika. Yago teweiti. Yago teweiti. Tontari ureli orazi ye jimri, oku hororoka kodoguo. Kodoguo, the ginya kulio taleda. Nole wizita hizi watu shererali, to concentrate agi just on the problem areas. Tontari utawo tumiari, oku korathe na waoneda, na tairi shishi na gukuzuza, na guwoko. Na shiero. The inner size. Ito alimu nyo kukura kaigia tumia matura amena baika. Ni todu ni marahe ya ke. Magu ni marahe ya maguru. Noli uona moka hali. Togo dhodeka tu ohali ya hena dhina. Toko break maguta ohali ya hena dhina. Oko ni arumeri. Arumezi kuhisi nyo kuona mudrumena da. Na ni arab develop boobs. Mutua ati. Man boobs. Yes, mutua ni muscles. That is fat deposit. Na no ginyagia si break wo. Alafu wako ni mudhuri yoko nena agata ke. Haha, letire ha. Yari atene tu na mudu we mutugutu kaiyoyo ena besha. Ucio ni murimu mudu akuwite. Ucio ni murimu mudu akuwite. Haya, riuri twarekanira tokuria tu. Mhm. Ni kirio raria na ginyorare mathama igana na raria kuringana wiro rio rutaga. Yes. Ndira tobe tikirie tugicokeria tu eciria tondu ciuririe athia gukahani ciuria nyingi muno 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 muno. Tugicoka tugicoke ciuririe ya tumo kuthini wa studio mwiro riwe na kanyaga gutuma kiuri na byte SMS kuthini wa studio. Ni igere igere inyanyanya nyanya na ndona hari ginya Facebook page ya Noro TV tu how live ni ratuma kiuri ya gaku honi getha tukor tugicokereria kana twacokereria tukor tugicokia kiuri gaku twacokereria tobe tikirie. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of mercy. Do not speak to your husband.